Mĩaka-inĩ ya 80 na 90, kaunti ya Murang'a rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ mũtigairĩ Kĩragũ wa Itongu nĩyo yakombithagĩria thirikari nene mbeca kumana na ũtonga wa kahũa, kũrĩa maheaga arutwo a mĩciĩ yothe basarĩ na magĩthoma magĩtuĩka andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ gũkĩgĩa gatu atĩ mbarathi yateng'era mũno nĩ yendaga kuohwo matamu, na haha ũrĩmi wa kahũa ũgĩthingithio na njĩra nene, na ciana iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo cikĩagaga mũno nĩ kwaga mbeca cia mathomo. Lost direction. They are feeling Narĩo rika rĩrĩa rĩathomire na kahũa kuma Murang'a, ta Profesa Njũgũna Ndung'u ũrĩa nĩwe warĩ gavana wa Central Bank, Ndagĩtarĩ Benson Wairegi wa Britam, Profesa Peter Kagwanja, Profesa Benson Mwangi wa Murang'a University, Ndagĩtarĩ Salome Gatogo, Profesa Ngotho Kariũki na angĩ aingĩ, makagwa njũng'wa gũcoka mbara nginyo na kũriũkia ũtonga wa Murang'a magĩtũmĩra gĩthomo kĩao. Ũrĩa tũĩ atĩ PhD ya mbere yonekire gũkũ Murang'a, no nĩ tuonete atĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ ũthiĩte ũcokete na thĩ. No as a scholars nĩ tũgũka hamwe tũrore maũndũ macio na ũhoro wa research, na tuone ũrĩa tũngĩhota gũcokia ũhoro wa gĩthomo gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro wa policy development. Tũgwĩciria maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũteithie arĩmi aitũ nĩgetha mambĩrĩrie, ta rĩu kwĩna ũhoro wa climate change, ũrĩa mangĩhota gwĩka nĩgetha mahote ku-adapt, mahote kũhũrana na ũhoro ũcio wa gũcenjia kwa rĩera. Nĩ ngwatanĩro mabatithĩtie ta Murang'a County Scholars Association, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩka ũna gĩthomo na maũndũ megiĩ kũnina njohi njũru Murang'a, ĩrĩa ĩhotometie kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ. Wa gũthiĩ gũita njohi cia ibango, ndũnatinia moko ma andũ acio mararuga, koguo ndũnateithia kĩ, ndũnateithia mbeũ njĩthĩ. Na nĩ ũndũ tũngĩhota kũnyitanĩra tuonanie nĩkĩ tũngĩka. Tũngĩthiĩ na mbere na gũte mbeũ njĩthĩ, tũgũthiĩ na mbere na kuona nĩ twagĩa na thĩna mũingĩ mũno, na nĩkĩo kuona kũndũ kũmwe kwĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa Murang'a. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga ndĩngĩrũmbũyania na ũteti mũno, ĩndĩ ndĩngĩgĩkira kũheana muoroto wa mwathanĩre mwega. Kĩrĩa tũkoretwo twĩ na thĩna nakĩo nĩ atĩ woiga kaũndũ korĩa mũngĩthondeka maũndũ kwanyu gagatuĩka nĩ ũteti. Wathiĩ warũgama kwanyu kanitha-inĩ, woiga ũrĩa mũngĩnyitanĩra na andũ anyu na angĩ nĩ mbarĩ cianyu, angĩ makauga nĩ warehe ũteti gĩcagi. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ tũthomete tũtigwĩtigĩra. Na kuona gĩthomo nĩ mathagu ma kũgĩa na ũtonga wa bũrũri, ngwatanĩro ya athomi kuma kaunti ya Murang'a magĩtanya gũcokia makinya na mũciĩ na gũtigĩrĩra gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kĩambatĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.